Just go. Wali uhoro wa irio ndaririkana riri ga story ke karathi round ka divorce. Muthuri ura divorce re mutumia wake guku Kenya ni undu wa spaghetti. Wende kuria spaghetti mutumia ni athia wira. Riu ndakiagiriwo gugitiga murugira. Ini yakiriguo. Riu muthenya ucio ri atigire spaghetti. Riu yakiuga ndekuria kuria spaghetti. Na arathi igoti-ini na araheo divorce. Oi, ni ura spaghetti? Ni undu wa spaghetti. Kai kamuthumia nake aramurire atia. Maga kuruga. Mutika inyu no wega atumia mumenya athuri tia spaghetti. Spaghetti. Ono no uciendete muno ri kuna kachida kidogo lakini umu understand. No riu no taramira tondu majority tisiaga. Spaghetti ri ni ko divorce. No andu aingi maguga irreconcilable differences. Riu arauire ni ndatigeirwo spaghetti muthenya ucio. No nginya kona handu marutanitie. Araugire uguo tu. The only reason iraheanirwo igoti-ini nigetha aheo divorce ni ati ni agire kuruirwo agitigirwo spaghetti. We muthuri no nginya ahunio na ngwira ndane cigana muthuri ni araragwo ndithiukiria mugiri ni anyita riu ri gwara tagikira na ningi ni cukuru irahingwo zikwenda kwanirira cirahingwo wiki ino ike tutigirie ikira gutire na uru no wageithio ni kama wa Texas Kinyozi ari 87 wageithio ni Gerard Karoki ari haria Ola Energy 24 hours na wanyike waku na tukigeithie maitu witu uria wi haria Rosemary wangeci wathinde haria Gatitu Nyeri ndo wa gutwirorera na fans yothe aria maratwirorera na eroreri yothe mwamukire ngeithi citu kuma kuria Gikira nginya kuria Mukurwe wa Nyagathani haria maitu nyira wa itherero wari katuni na riri ina ODM in 2007 ODM ni adia riu cia ODM cia anogite Ruto na Raila ri mekirite tatu twara tu ni kau sati cia yellow kata thikana ba cia orange tuma 207 ni to 2024 akora OUDM in 2024 kuna ODM na OUDM riu ino yo muthi ndiramenya kawega niki kirameririe kiria kingidika ni machungwa mari amazing how politics works wajikore no ramaka donero politics mushori politics ni politics ni ndeti tricks ni gutiriko haha ni gutwarithio no ye tutiare coko haha wajiko tamaka wajikoma no na wajiko ni araiguirwo thabio no riu ramuiguira ni aya me macungwa-ini wega wa Wanjiku kana bahati ira Wanjiku nayo ni tondu nie nawe ri ni tumutetagira kuria tutigutiga kuria ari muri ni tumutetagira ona he hindi arokira riu agetwara akauga ni eguthi gwetete no thiko yathiriria tondu ni guthukire ai thaici wakira ukihota biu ni ukuona uru take tucoka tuthika namba imwe tondu ndeto icio ni iranyitana tucoke tuthika namba imwe mundu gwitwo Thaimoni ni Saimo wakuria gwitu ni Saimo wa nyina wa Saimo ni wirucio Saimoni hau kathika na akigeithike no ageithio ni mwake timu yake othe ria meha ni mageithika ogo mena thafadha mathafu mutwira ni tuthika namba imwe haria turarwa ati mundu gwitwo Raila Odinga gukorwo akigetha na njira nene muno makiria kumana na sacrifices kana kumana na metungumania majenzi na turi hau no wega turirikane ati andu aingi muno ni makurirwo magitemio yao na banene muno ni rakorirwo ikiuragwo ya mbeu njithi kana Gen-Zs aya no kuratuika thiini wa kigiriko kiu giothe na kinyamariko kiu giothe Raila Odinga no rateithikire na riu menye thirikari ri to kanitha manyitanire riu ni maranyitanire na opposition riu twi horu riu methe riu thiini riu opposition ri no ikorirwo ni ithwe riu nie nawe na a Kenya yake tukorwo riu ni ithwe opposition tondu riu aya mathie kuria tutiramenya wega kana mathi gututeithia kana mathi kuihuria mihuko no ririkane ni ndona kiria kiuga star kiuga nginya ma PS ni araheo ni aheo ni marafu wera nduthirite they are being footward wona ma oerwa ya badi na mwenzake na wadai na Joho na Oparanya ri ni egucoka ma PS ka opposition ni ODM by the way machujo actually marerirwo atiriri ma PS mundu uri gukona audit query
ati Auditor General Nancy Gathungu ni uritie kiuria ministry-inĩ yaku audit kweli we no uramba guthii riu onangi ni kwenda marenda ku resign mehere matigakorererwo ni maundu mariku na turiro hau uguo ri ha Raila Odinga ukorwo ni muteithiki munene ri na twaririkanio aretwo opportunism iyo no uguo na tukerwo after taking the bullet meranire atiriri guku ni kugomirwo muno na ndenda ukuhe conversation riu uri analyze situation ya kuheru conversation uri ndĩreciria meranire magicemania makirana riu ri migomo no ri ndihana ĩrĩa twamenyerire gwĩkithia titeria tu ino ri ina andu ũgĩ muno na matirĩ na violence na mena knowledge muno na magũtweheria na riu tondu nĩ manyitana mwena ũrĩa ri magũtweheria ithuo tondu marauga atiriri drain the swamp ati tugithii haria gaswampu-inĩ ri turenda kweheria kira ki tugie na maĩ mangĩ matheru riu politicians othe ri ni kũngangi marangangire against andu aria maragoma na uririkane mambire ku infiltrate migomo ĩyo makirehe violence magicoka maraikara thĩ kamera-inĩ riu twarera Raila atiri ndũĩ ndainũkio onawe ri ndũgũtigwo acha onawe Kalonzo ndũgũtigwo ona inyuĩ a Joho mũtitigwo tondu andu aya ri mokite na force nene na riu tugeretie ku nina maandamano maya no ri ithuĩ tumenye na kabuku karia ka maandamano kahuthagirwo ni kiti gatene no maya ni mareme nginya kuu macemanagia ri ndirathire kuo maragoma idina makora matironeka ona matironeka ni face race matironeka riu nduramenya marauga atia nduramenya maragia ri riu haria harakinyire politicians marekirwo kona ri riu nao maranganga maranyitana riu ino ni protest yao mekirane thirikari-inĩ na matire mararikia ni ekuheo mabasa githĩ ona marũa make matiragĩtwarirwo kũrĩa AUC acoke aheanirwo ma PS aheanirwo ma ambassador former tables Azimio leaders bid for AU top position ona state parastatals mumenye ni kuroko aria murahetwo wira ri wimenyerere tondu Raila tondu ndari ho ri tondu oka ri no muhaka thiathierwo riu mugithiathia ri ndukumenya no gutunyo ngima njikaikanie no ri kuri andu ikuhutia matena ma ndukumenya no gutunyo kanyama nigetha Raila ekekirirwo ndu yo na mugeni angigicera muihuriirwo thani wahota kwirwo sacrifice wahota kwirwo we tondu ndukurite ri mutirianire muru wa nyukwa we ndurehithia mbere ni mugeni riu menye niguo kurathi guo kuri ona casualties no ririkane mawera ma CS ni mathirire kumana na protest matingiheanwo PSs ni mekunyihio kwi mawera mangi ni mekunyihio na CS twakirute mekunyihia matarakinyihia riu ri ndui tuguthio ka installment kanini wona arega kunyihia ri tukatindika ndui ka baton ni turakonire haraka gakoragwo turera tiriri so huge was Raila's sacrifice to rescue Ruto no tugerwo tiriri it remains to be seen kana protest ni gukorwo igithie na mbere kana ringi ni gukorwo ikinya mwisho kurikana na uria turakionire na kegwe ka analysis kangi nona a Kenya mathi na mbere na kuhinyiririka gutikwaga protest ni uri koraga ringi ciahota gukorwo citari cia wiki no irithia tari commemoration ukaigua 8 ukaigua 9 ukaigua 10 cigathie riu tari commemoration cia kumera mutireka wega no andu aya ona matirabatara kwandikirwo mundu riu utari uranyita uria kurendwo ri basi ndakoragwo guku tondu haha hatiri ati mucemanie mu negotiate haha ni corruption hurano nayo andu aya maimite na ni macokio magivetwo angorwo mundu ena kiurio uguo turero kwa ma PS mundu ndakaingire uria wothe mugwete handu hakungumania mbeca cia thirikari ona ngora ni uici ehere kurutwo wira ni andu mekuhota kuruta wira no na kuu uguo turaria uhoro waku angorwo ni kaariri kwandika no uria kwagirire na ndio Kalonzo ni maundu ma merit haria kiandaria mundu witwo Kalonzo Musyoka arenda abunge maregane na andu aria marathugirwo kana marorotirwo kuma kuria kwa ODM undu uyu onake ni amoya amarora ni aramenya tiega nikio arauga uguo
aroiga nĩ matikaheo wĩra although onake ahota gũtuĩka opportunist rĩu wa mwena ũyũ rĩu nĩ position rĩu nĩoe opportunity njega kũrũgama harĩa nĩ positioning ĩyo ko ahota kwĩrũmia wega nake rĩ to mũhaka korwo genuine to torĩa Gachagua okaga Mount Kenya agatwĩra ũrĩa aratwĩciria no ona ithuĩ twarora nginya cost of living rĩ tukona nduri ũyũ ona harĩa ndaratwĩra ma rĩu koguo na ithuĩ tukamũrega tukauga tũtikũmwenda onake ini Kalonzo nĩ aumie by the way nĩ opportunist Kalonzo nĩ aumie tondũ rĩu rĩ no atuĩke nĩwe ũkorwo mũndũ wa opposition tondũ gũtikĩrĩ na opposition nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩ rĩu ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ opposition rĩ na nĩ tũkũremanwo na Kalonzo tondũ ona ideals ciake tũcitihanaine na ithuĩ rĩ no oe opportunity rĩkũ nĩ opportunity ĩyo nĩ arumie eyumie torore kana hihi nĩ ekuga ũndũ but otherwise Akenya matirĩ na faith na politics wega wa Kalonzo rĩ korwo ahota kwĩrumia kwĩyumia kĩrĩkanĩro kĩu ta mũndũrũme ki korwo ahota kwĩrũgamia wega na eyumie rĩ Kalonzo ndarĩ ate base yake ya kũrĩa gĩcigo gĩake kũrĩa gwake ndarĩ koguo rĩ ena almost support ya andũ almost a million na ũcoke ũnyite ũũ na ODM haha makorwo me very careful ya matharara ira we watagia ya nyeki angĩkorwo mwaingĩra ya matharara mũkũhĩra oku nakwĩra ku nĩ tũthikata kana baithano tũrerwo maitho mothe na makĩerekereirio kũrĩ ambunge arĩa magũkorwo magĩcunga arĩa marakorirwo makĩgwetwo kũnyitĩra kana iturwa itiganĩte cia minister na tũgakĩrwo tena nginya schedule haha na arĩa magakorwo makĩamba gũcemania na kamĩtĩ ĩno ya appointment ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtĩo nĩ speaker wa bunge Moses Wetangula ndĩrona tarĩ ya Kithure Kindiki na mũndũ ũgwĩtwo Deborah Mlongo, Alice Wahome na Migos Ogamba na Soipan Tuya thĩinĩ hena schedule yao kuma Thursday, Friday, Saturday na Sunday ĩrĩa makainĩkĩrĩria na twĩre twĩroreri rĩrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩthũrimaga andũ aya ĩthondekagwo thikũ mũgwanja thutha wa bunge kũhĩtithio ĩgathi mĩaka ĩtatũ yakinyia mĩaka ĩtatũ rĩ ĩgathurwo ĩngĩ ĩgakĩoerera no ĩkoragwo speaker nĩwe ũmĩtongoragia nĩwe chairman ona gũtuĩka ndarĩ kura thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno tondũ nowe wagĩcoka areherwo riboti harĩa bunge ĩgacoka ĩgakorwo na majority leader na deputy wake na minority leader na deputy wake ĩgacoka ĩkaheo andũ angĩ 22 magakĩnĩmwo kũringana na ciama makaingĩra nĩ kũrĩ watho wahĩtũkirio 2011 ngwĩciria nĩ number 33 of 2011 ũrĩa waragia ũhoro wa appointment nĩ ũririkanaga tuoya katiba rĩ katiba ndĩrutaga wĩra ũguo nĩ ĩrĩ mawatho meragwo mako anka na mahĩtũkirio before twĩke gĩthurano gĩa 2013 mawatho maingĩ ma kũnyitĩrĩra katiba institutions na maũndũ macio mothe nginya mawatho ma bunge na standing orders rĩu indo ici nĩcio ihũthagĩrwo kũrora andũ arĩkũ kũrora andũ aya no rĩu haha nĩ tũrauga atĩrĩ ona chapter 6 nĩ ihũthĩrwo hau tũtetere Wanjikũ mũndũ wothe wĩna kĩũria integrity kĩũria kĩa integrity arorwo mũno aikio nja na andũ angĩ ona me wĩra ona mangĩregwo rĩ mũndũ ũyũ ũgĩcoka wĩra ningĩ aya makoretwo marĩte thirikari tũthika namba ithatũ no mekorwo Eldoret president ya gũkorwo President Ruto to finally grant city charter to Eldoret Eldoret nĩ maratuĩka city nĩ magĩkene no makĩmenye kũrĩ tũmaũndũ tũkaga na city tũmagoti-inĩ tũkũingaingĩ kidogo gũkũ karatathi namba igĩrĩ rĩ Sakaja arauga Nairobi mũgũikara ũguo nĩ maragĩteanĩirie Sakaja nĩ finance bill ya 2024 yateanĩrio no rĩu ona ĩrĩa ya 23 rĩ no ĩrahinyĩrĩria nĩ ĩrahinyĩrĩria tondũ licenses no arĩkana nĩ ongereire akĩongerera nginya land rates ona tũrakĩrwo nginya andũ kĩrĩa andũ ũtwarithia ndũkũrikana tuongereirwo nginya cia parking ĩni land rates kwanza ĩkĩrire double anga ũrarĩha ciringi 100 nĩ merĩ koguo mũndũ ũrarĩha 100 ararĩha 200 licenses nĩ ongereire na agĩzone akiuga mĩtoka ĩrĩhĩrwo parking ici cia bara cigũrũ hendi twarĩhaga merĩ ngĩũka matatũ koguo rĩ gũtirĩ kĩndũ atongereire na ngwĩciria rĩu aronire atĩrĩrĩ tondũ ĩno ya 24 hihi nĩ aranyihanyihagia rĩ kaba mĩikie nja
ahuthire ĩrĩa ya tene rĩu ona the issue ikoragwo haha na wakĩoya mbeca ici nĩ wĩra ũrĩkũ ũronekana ũkĩrutwo imagine ati ũkoretwo ũgĩkwo kũrĩ andũ na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩroka okay magoti no mararĩhwo na makarĩhwo na njĩra nene na nginya nĩ wongereire no na macio wongereire rĩ tũtirona kĩ wĩra korwo mũndũ nĩ arona wĩra ta rĩu rĩmwe rĩ ona kĩrĩa gĩtũmaga wone rĩngĩ Waicũng'a tũkĩaga kũnegena mũno nĩwe rĩ ona akorwo no tũkĩnegenaga rĩ nĩ gũkora kwĩna tũbarora twa national government tũgucĩtio mwena ũrĩkũ ũgakiuga atĩrĩrĩ thoguo angĩkĩrehe kanyama rĩ we ndũngĩtinda ũkĩmũria kũrĩa aruta angona gũkomba bata nĩ kanyama wakĩona nĩ wekĩrĩrwo kabara rĩ ũgagĩkĩra ona akorwo no ũramwendaga kũmũkunya ikai rĩ ũgakĩamba ũgagĩtiga tondũ no rĩu gũkũ kũngĩ gũtarona wĩra ona kũrĩa kwa national government kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩoragio nĩ rĩrĩ no kũ increase nĩ kuongerera mũrongerera no twarora wĩra rĩ nĩguo tũtarona na tondũ nĩ tũranjirie kũmuona na tũbeca ũguo kila mahali rĩ na mũndũ nĩ agũra katege kangĩ rĩ rĩu tũgeciria bana handũ haha he handũ hatarathiĩ wega aya nituthie karatathi kana namba cigana karatathi kana namba mũgwanja cukuru nĩ ciahingwo na tũgĩthia karatathi kana namba mũgwanja no yangũririkania atĩ ndĩna thendi mbeca iria ũkũnengererio nĩ Nonsense Mwale wa Ng'ethe na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ũrabatara kuoya thimũ yaku ũteng'ere ũhinye *317# *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano no wĩhotanĩre nginya kĩmanjĩka kĩa 500 hinya *317# ikira gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 cagũra box ĩmwe harĩ ithano nĩguo wĩhotanĩre nginya 500. Okay, tukiwa hau tũgũthũke karatathi ka namba ithano kena maũndũ maingĩ mũndũ gwĩtwo twambĩrĩrie harĩa okay twambĩrĩrie cia thukuru ciana rĩu no menya nĩ ciambĩrĩirie kũrĩ irahingire ira kũrĩ gũkorwo ikĩhinga ũmũthĩ na rĩu nĩ kũhũmũka mambe mathũmũre kiumia gĩkĩ nĩ gĩa kũhinga nĩ kĩa mũhingo mahingũre kĩrĩa August gĩthira na he mũthuri ũratũtaragĩria ũrĩa tũgwĩka nao moka mũciĩ ĩtwarie rĩu haha kĩ aciari nĩ magĩũka mũciĩ moka nĩ mauma kũrĩa angone arĩa makĩrĩ boarding school na arĩa angĩ nĩ magĩũka moka rĩ keep them engaged in this way ndũĩ no megũgĩũka na homework holiday homework kanuthu kanini ka mũthenya rĩ mageka homework kanuthu gaka kangĩ rĩ makaruta mawĩra ma mũciĩ ndũĩ rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo nĩ kũmahe mawĩra angorwo wĩna gathara kena hau mũndũ akamenya ũrĩa karĩmagĩrwo angorwo nĩ ũhandaga tũmatunda handũ fulani akamenya na ona nyũmba gũtikĩrĩ na mawĩra na marutwo wĩra othe tondũ rĩu rĩ ona imwana to ici gĩthiaga igagĩkinya university kwĩrugĩra magakĩruga atĩa matoĩ ũrĩa kũruga nĩ mahe wĩra responsibility ciana nĩ ituo responsible rĩu marutwo ũrĩa rĩu mami atũrutaga rĩrĩ nĩ mami andutire maũndũ mothe gũthambia indo kũruga cabaci gũtuma nona marutwo ũguo nĩguo araugire aracoka arauga atĩrĩrĩ matigacere mũno kwa relatives matũra tata wake na ngobu na kwa mama wa Mũmbatha tukamatware mũno ikara nao nĩgetha rĩu thaa ici nĩguo kũmamenya andũ matiĩ kũmĩbutarĩ ciana maciarĩire andũ sometimes ũgĩkarathĩ na mwana mũkamenya mũkaranagĩria ikara nake na rĩu ona kũrĩa arĩa magĩthiĩ matwaragwo camp magagĩthiĩ trips magagĩthiĩ tondũ wahota gũikaraga na mwana na ndũmũĩ mwana ũmũstandi ũmũthome wega ũmenye kĩrĩa endete na nake rĩ akũmenya nĩ tũmenyaga mũno amenye ũrĩa ahana tũgũthũke rĩrĩ akamenya kana wĩ wa spaghetti tocio kana wĩ ngundi njirũ ndũĩ nĩ ũrĩa ũinũkaga ũguo arũngiĩ mũndũ ũtagũraga onake mũndũ amũgĩthiraga hano ngaya kũringa itherũ nyue cai nena 10,000 yacio nawe nĩgetha kũmenyeke ona baba wa mũndũ ũrĩa ũtarĩhaga cukuru fees nĩ ũrĩkũ na ũrĩa ũtagũraga irio nĩ ũrĩkũ na AC yaku rĩ kũhiũhire mũno nĩ kĩrĩa nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũhana nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũhana ndakĩaria na anake aya agency ici na nĩguo nja kwĩna heho tigakorwo nĩ kĩrĩ na maũndũ okay tũthithĩire ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ mũthuri wĩ haha ekona-inĩ ĩretwo tight corner na tũgakĩrwo the deputy president fate hangs in the balance
ati thutha after a night meeting at the house of a senior government member kurari na mucemanio uracemanirio utuku muciĩ ũmwe wa muteti munene na marakorwo makiarĩrĩria ndeto ya kuimpeach kana kuhagura mundu ũgwĩtwo deputy president Rigathĩ Gachagua na gukirikana ati ni akoretwo insubordination na gukorwo akioneka ta araregana na magoti maingi maria thirikari ikoretwo ikigareka. No raigua muthungu akiuga o uria maundu magarurukaga noguo maturaga mari o uria. The more things change uria magaruruka noguo urakora no maria. Tutiagicoka o hare. Deputy ndarathikira munene ona ndiraiguire aturia akiuga atiriri ati giti giki kiagirirwo matige guthuragwo riu mundu na running mate. Tondu ringi ni ukora ona deputy governor ni aragia governor riu nake deputy president ri akorwo nake governor kuri magiaga deputy riu makerwo atiriri ni agithurwo uyu ungi appointwo riu aturia ara suggest aguo no tugithie mbere ri aturia atucokia gatiba-ini iri atwari arauga tucemanie Bomas tugarure gatiba tondu ona protest ici ni iratuonirie kwi maundu ona turenda muno gacenjio ni wa maundu maitu tukunyihia constituency ni nyihio na county kana senate ni kwerera tukwerera na county ni kunyihio riu ri twina conversation ino ri ndui yothe arathi haria gatiba-ini niho arauga harehwo hau uyu wa running mate ehere mundu akarugama ika na agite kwari uguo niki nake hindi iria Uhuru ari giti-ini tondu niguo akiagagio ni mwe guthia atiriri kiratu gioka mwena uyu ungi riu ningi ukaheana conversation ingi njeru no riu hari na kaundu karari uguo gako Gachagua impeachwa no riu ndi kana ni ekuiguirwo tha ni andu aria me guku kuo ugaga endete andu araugire we ni endete andu a Mount Kenya muno ndi kana andu a Mount Kenya ni makamuiguira tha uria kurathira no ikorwo ni riri ona no ikorwo ni political games cia riri cia ithuĩ tuteo tha tutikone the real issues tondu kwina real issues tariu tukiuga horo wa economic stimulus ri twaragia horo wa maundu maingi muno nigetha ciana citu cioneke wira ni ngwiraga haha ni korwo ni president ingitana round table ya mabengi ndimere ndigucoka gukomba muno bengi nigetha mukombithagie private sector nigetha ithondekere mawira because thirikari ndingihota guthondeka mawira mau mothe private sector niyo ingihota guthondeka thie ndimere where's governor wa Central Bank mundu gwitwo Kamau Athuge uguithie CRR ino 425 ithie thi nigetha mbeca imwe wohore gikundi kia mbeca onengere bengi cihote kunengera private sector tha ici urothie gucaria mbeca uraheo conditions cigana kiria mukwango koguo kaundu karia ukwendete ka working capital gwika nigetha ukurie wira ri gakarema ni makomeril na matukome no mwaka uikare thi tiga gutu promise riu ikarathi riu utekuheana ciraniro urute wira na niho ngwiraga atiriri na ni twaragia haha muno na ndi kana Bazuri ri ariuka ndirakuonire nake ira ugakimwira makimwire ehera iguru ria ngari kaundu kau niko kararakaria andu muno igaka niraumire tareke tuthio ngathiti ino ya The Standard ta njoki ngathiti ya The Standard Saimo haria kiandari turero horo igie William Ruto show na tukairwo atiriri ni athire gukorwo akiaria na Kenya. The president has started a series of town halls where he engages Kenyans, he picks questions and moderates the session too. Oneta uria ndakwirire atiriri ena advisor ni wandua advisor no uranjira uria guku advice ni turagiteithania ndi ndukunjitite nigetha nguteithie kuruta wira no we urenda kuruta wira urio ndui we oi maundu mothe riu koguo no giuka ona ndirarigwo atiriri haha turauga ati ODM yahota kurehe andu icenjie igucenjia ki angikorwo munene niwe wina thina ri niwe micromanager ri arenda kuruta wira wothe ri basi ni kuga we ndukuruta wira nuririkanaga Kibaki athuraga mundu akamuhe wira agagutigira we no ku report uri reporta kuri we no riu uyu ri ni araingirira wira wa kiramo so we niwe thina ona ti cabinet iyo asa he is the problem himself munena waku agigia na thina ona ni mugukiruta wira ona munyothe mwiko mwina mathina mugukorwo mwina tondu ciguthura ndongoria itire thiini wa HR wira gwatiriri
we munene ri niwe ambassador ya munene wa wira na ambassador wa gutetera aruti aku a wira no gacoka ukamera marute wira nduyu uramandikire tondu ni moyo wira reke mekete magurutire wira we ikara hau urutirwo wira roro utararuta wira wathondeka policy reke ma implement ndungithondeka o implement na nikio uigua mundu akirwa atiriri wahitirie ni kurehe arata aku ungiarehire experts mundu uramenya o ministry mundu ungihota gwikate kuruta wira mundu ungiuria kiuria cokie na uma uria arauga ni umonaga mathie gucokia ciuria uria maugaga nginya makiurio magoti mau ona economy mundu ndahota gutariria basic structure ya economy na niwe oneire wira arute aya tereke ni murute wira tuthie haha spaghetti tamagani ndamuona nwamuona cia spaghetti ate muthuri uyu arauga atiriri kana tuthikana mbemwe haria rugongo ngatheti ya The Standard nigetha hiuke Daily Nation ndu wa mahinda ate atigirwo atari mutumia wife left without making breakfast na muthuri he had to feed on spaghetti akihiukirwo muno arauga ate it was cruelty not to cook amundu na andu matihana na gareke nguire kuhutia niguo nginya na kuhutia muthuri ni cruel niguo iga taru ini no agirirwo heo divorce aya ino divorce mwiroreri ona na gitumi kingi agire kundugira ndingiria spaghetti ndingimiria na magire guthie nginya mucii ku in-laws gukiariria ndeto ino irarema na igo ya kuku anyu kuri ati mwaruga nguku no nginya muthuri arie kaigangio ni aneo agoro nginya arie kiero hekonge ningi ungitigwo kwahota guthuka rimwe kureza haribika na ko muthuri waku ndakirira maundu wicokeria mwathani ngatho muregere spaghetti agoro ni uria wiruga ni ona chef uria urugaga hoteli tondu no tukimona ainuka gwake ni muthuri iyo nginya areherwo na savirwo koguo kuria ni wira arutaga na niwe kuruga muno na wewe nda agucafu we mutumia thie kuo ugure uge ndenda gucafu ni uria no twakinya gucie mambo ina badilika muthuri we uma wira kabisa arugirwo na ndakaheo spaghetti aya Daily Nation kana thikana bae mwe karario ria thirikari ikoretwo igitanga mbeca na tugakirwo horo wigie budget iria ikoragwo githondekwo kwina gicunji ko gikiega gia guteanga mbia ni to turerwo 54 billion cia budget ya William Ruto ino iria kuhituka ni yakorirwo ikinyua mai na budget nene hau ni travel gucera kumagara na hospitality hospitality kuria ria na ki to sai to madathi uguo na private sector ni koragwo i efficient do private sector gutitu maundu tumwe ona ni gurire na wikirire maguta no tucenjie tuge ati twambe twende fire ndo amwe me private sector tumarehe mamanage niguo tugaga atiriri ona uragurirwo ngari ni thirikari niki ndugure yaku wikagira maguta ugathi wira ni ta uria turagia kiuria kia riri no athurwo mbunge ukuhetwo wira mawira matatu representation guthondeka mawatho na kuke oversight thirikari ni urarihwo mucara yeti waikara thi kucira ri ukaheo sitting allowance riu akoraga mubunge ri ararihwo gukira nginya ndagitari uria wihokete niwe uri thi guthondeka warwara na hindi ino ri ndagitari aya ri ona ni maragomete juzi ni maragomete makaimwo nginya kiria mubunge na mucara wa milioni no na professor uria urugamirire university ndakinyitie ku ajafika na niguo athomete ngirora mucara uria governor ariaga na mucara uria uriagwo ni chief officer wake ri ni tathe na iguru ona die tungiuga hatire na comparison
tondu uyu ni politician riu twatuire politicians ri ni andu aria ega muno guku na nio matuthukiirie bururi o acio politicians o acio twitha njahi tari o njahi kiumbe nikio wiguaga Mark Twain akiuga atiriri diaper ici tuohaga ciana ri na politicians ri ni magirire gucenjio no the macenjagio for the same reason matuikire ndati magirire guikara ni tondu na hana tuirikanagia andu tukaira andu ati tondu kanya ni gaguka etha mundu kuringana merit o toguo turiga ma CSS na toku merit ni mundu ni akuringana uguguteithia kuruta wira ti murata matho mathondekagwo ati ti murata guo mundu ugugutetera uge ndigukenia president ihinyiririe kihumo you know no wega na twina kanya na by the way kiria gitumaga wona president akiaria muno ri ni tondu onake ni yona aria arehire ri matire wira mekumuteithia koguo niwe uri aragia uhoro wa wira mamenistora no igua maki explain policies cia ministry ciao ona aria marara ana utoke na difference ri mari kuona ri matari kuona ri meko actually thaicio na gukirite wega muno ni to gari cia ma tutiracio na makari maya ona ingora tutiraci riu koro no kurutwo wira na merit na turi o haha tugika githurano gia 22 ni twerire andu atiriri tiganai na thuti tabarari thura mundu kuringana na wira uria kuruta thura mundu kuringana na competence no nga andu makigua andu guku murima Kenya magikagira 6 piece nake murega akirwo ri ndaga akehetwo na tukimera mutini na miaka iri mutoritie muru wa Nginari athire ku itha wa Nginari athire ku no nga makeninite ba maugire tene kimithiru riu nyona tukiripu twake na twikerago niri wa won niri wa amwe murega akirwo turikia ni watha niwe ucio wiragwo nake no wiragwo ndatuka andu mundu ukura ukura mundu ukura na tunga andu tuka andu ni tanjire ikura riu AI mekuriwa na he ungi wiragwo atiriri wina rwake nake ri tondu rimwe ni nyona ta Mount Kenya tukona rwitu ri mundu wina rwake ri atigaga ngite igikuga na ndikuge agathi kurumwo ni ng'ondu itari magego ukahituka ngite hau ikuthiurukia uguo igakununga nungira na ndiraria agathi kurumwo ni ng'ondu tondu umona rwaku riu ona wageria kwirwo ndungigua riu haria tugikinyite ri ni crisis aya riu ni ihoya riakwa ni ati bururi ni ukwagira no riu ndacuthiriria timu iyo ri kirameona tuone mbere ikora koguo ndiratinda ngimuhe mwihoko ati rucio rwitu ruhanona riu ni tusukumane na maica hau matukinyia tamere undu ni ndurahoyagira andu marathimwo ndu ihoya ni rirugamagia na Ngai ni aiguaga Ngai ni aiguaga kuruta point A utware point B ni aiguaga riu mundu ni aturie maru ahoye Ngai wake na tukihoya ri tukihoya twi genuine tutikahoe no hinga ndu ni kwiragwo he handu Jesu augire he mundu ukire andu eri mokire kuhoya umwe aturia maruga ni ndihana uyu ndi mwega ni ndihana uyu ndi mwe ya bia cigote no riu nake uri ari athire nyihia ucio rone muru muno enyihia na mari uria maria na Ngai upenere koguo to muhaka tuhoe twaniriire ati twikire gikero mundu ni ahoyaga o hari uri kabisa Ngai ona igua mahoya githĩ ti hingo ciothe wahoya hingo ciothe ona ũngĩhoya kimoyo moyo nasikia tuo to mũhaka ũhũre gatarama mũno thank you wega mũthenya mwega alright na etagwo oya gucokia harekaga mundu ucio ũngĩ atiagwo mbere yaku nikio iguaga andũ amwe megathaga mathi he mwathani makoiganie ndi mwega muno mwathani ndarutite nginya gicunjĩ gĩa 10 ndi mwega muno nie ndihana ng'ania utige kwihura githurio na wona okorwo ni unatawi bata ndugetiagire andu by the way reke mundu ucio ngi agatiagwo mbere yaku ni tondu nake ni ari bata tondu ni Ngai wa mumbi kare we ubire we riu ndirarithia andu aria mehuraga ithuri makiona gatari o magiriire taboreke nonsense yoke na ni ukune mbeca kuhitukira kuhinya *317 hash ikire gatagati ga ciringi 70 na 1000 ugucagura box imwe hari icio ithano nigetha wihotanire ciringi 500 hinya *317 hash ikire gatagati ga ciringi 70 nginya 1000 box ni imwe hari ithano cagure ria ukwenda nigetha wihotanire ciringi 500 tumana kijana wa mwalimu tukwamba gwikiriro hanini nigetha tucokererie na kayo karo riri ndugathie kuraihu
TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Flavors of Africa. Enjoy your